maugite mundu muiru agono guthomithio nginya haria muthungu wa 7 years angekinya aim yao nigetha meherie icio ri maturehere ciao the brand is iria tukiuga. So it was a way of andu makoria atiriri ngai angienda kwaria na andu ri which is the best means. Ni tuonete that everybody handu hothe wathia is on the phone ni andu ngai athurite kuma group ya Aitheramu, a Kristiano na even the cultural elders na kama hewira wako tuekanio like the conscious of the society kuhaririria uthamaki. Koguo andu acio ri andu thirikari kama umeona imefika mwisho no ndaigwa andu makiwa enough is enough then no he andu aria ngai akete atia athurite nigetha matuhe direction tondu it is not a coincidence ati akinya hende nake Trump arakoretwe etama president maigano na gari mana President Trump kindu kia mbere aramuririe hi uthomeire githungu ku nie ndie ndaigwa mundu muiru wale ngere kana Bulgaria one of the African countries aramwira hi your English is super. Geitheka muno mwirori witu gunyitioge ni muthenya wa umuthi. It's a beautiful day turoke mwe kwa mwe kuma guku mitambo-ini ya muhe wa maingi media. Twathi na mbere jitikire gudikania ati tafarire eno ni nyitirwo ni kambuni ya Pecheta Properties Limited o aria makwendagiria migunda kundu kuingi na kuingi aria makoretwo makwenderia kuria mwena wa gicua-ini kuria mwena wa North Coast. Gicua-ini ni gukoragwo na kundu kuingi, ni kuri kundu gwetagwo South Coast, ni kuri kundu gwetagwo Mtwapa akuria kungi British kundu gwetagwo North Coast, kundu gwetagwo Kikambala. Ni hutitie iria ria Indian Ocean kana itige kuma haria brotiri guthii iria-ini mita 200 na barabara-ini nene ya Mombasa Malindi Highway no kilomita 2 tu. Ungenda gukorwo ukigwatira broti ici ni wega gukorwo ukiamba kuona uria cihana tucoke tukorwo tugithie na mbere nguhe uhoro makiri. Gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 no wigwatire broti guku irigaine na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 a mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Ogo niguo migunda itu ihana kuria mwena wa Kikambala. Uko ni ukoretwo we interested kana no wende kwigwatira kundu kuria itikira kura thimu iragera hau screen-ini yaku waranirie na Madam Phyllis na maundu maku ni megukorwo makigacira. Ungenda gukorwo ukigwatira broti icio cia kuria gwa Pecheta Properties Limited no agurikania ati murugamiriri munene witu ni ambite kuma Kenya kidogo kuria Europe. Ukorwo ukimuhurira thimu kuhitukira na beo no ndukuhura no mokol muhurire na WhatsApp to ne ukorwo agicokereria ohono ukorwo ukihurira thimu ni mwene nguhe uhoro makiria nigetha ukorwo ukigwatira kamugunda kuria. Tukiuma hau ni muwi twagire na show hana mundu gwitwo Father wa iguru last week na tukiaragia maundu meri matatu mara affect bururi witu na tugikorwo nginya tukirikira muno maundu-ini mohoro-ini wigi maundu ma Gen Z na even uria maundu marathii na mbere guku bururi-ini. Ndakorwo ngiuria kiuria na ngiona andu aingĩ makinjirire ni wega Father. Yes. Tukoragwo na show weekly. Okay. Na ni ndimuthikagiriria muno. Anikio twi ha muthenya wa umuthi ni njui tuko tukiria maundu maingi na ni njui Ngai ni gukorwo agitutemera njira na gutwo agituhingura maitho kuhitukira show ino ya muthenya wa umuthi. Riu without further ado karibu sana geithia andu tucoke tuko tugithie na mbere. Jambo
Mtazamaji wega muno mwiroreri wa Muhia wa Maingi Media TV na nä ndakena muno ona nä search feedback kuigua atä nä må koretwo må kä rorera na må gä follow ona må kä enda kä rä a tå koretwo tå kä aria koguo niä hakwa ndä ready at least nä getha mwiroreri akä korwo nä arakä igua maundu from a different perspective, a different angle. Ngwiciria maundu maria twaragia thiini wa media no ri ringi no wage kumaigua kwi media ingi ngi maigua kundu kuingi tondu ni horo mukere na he andu iria andu ingi mamenyerete ri cia menyerire kaundu kamwe ringi andu maroraga maundu from just one angle nitamekira ntawiroreire kindu na maitho gogo cia rangi wa green riu wona indo cio tariki hena kindu igeirwo so like for currently most of the national media tuonete ne si amplify te muno the political noise uhoro wa politics kurehe wana siasa riu nikio maundu maingi ma Kenya andu nginya ni marakinyire handu mararigwo where are we going tondu makoretwo makirora maundu mothe mareta wana siasa no matirenda kuigua naguo mugambo wa Ngai ureka atia urauga atia so that's why I'm happy na ngukinyirie ngeithi kwe muthuri ungi muthuri wa bata muno etagwo David ndaigwire aratake bakimweta wa bia na bia nacio muthuri ucio no ana kuria na Ikuru na twacemanirie na kuria kirima-ini tuthiite mahoya mundu we ikitie tumiaka no ni araigua part and parcel of these young people na ni njui tondu mu turaririo horo wa the big battle between the old generation and the young we still have andu acio maikagetie tumiaka no they have the heart of the young people and of the country mundu ucio ndamakira muno anjirite hindi ambirie kwirorera studio yaku ya Muhia wa Maingi na akigweta ingi igire akiwa kuma hindi ndari agetia kwirora ma movie na news rorago kindu kingi etagirira rehe mutumia urari hara njira ati muthuri murata wake ri ndari handu hangi eroragira tiga Muhia ona gwake nyumba hindi ciana irona TV ri wigago gathimu agecembia ndonaga nao agathie akarora niki akaroraga uria maundu maria turehete so that is just one of them ni man ona taru kuria na Ikuru kwina athuri aingi na ni makindumire ngeithi ndageithika muno kiuga riu agiko uguo niguo turabanga ri at least every week ri ni megutunyitirira tondu nona o ndu othe wendaga ki support koguo ni mwenda tugiukage muico biu ni ngwiciria tumuheaga namba mwe tu support ni getha studio teno na mbere na tuhote ukimurehera maundu mega just to mention some of the few friends heo ngeta Pastor Daniel Kariuki ni murata wakwa muno thoma kuria kwa Kingdom Seeker Ngai amuhuthirite na njira nene ni athiurukite Kenya no ho magongona ni toikaranga nake ni ndaiguire ena also a very unique message koguo na murugi wetagwo Salim ni wa muigwa Salim Bua na murata wake Yusuf Ngunyi na kiama kiu githe kia andu metagwo Ekima ni andu Ngai athurite kuma group ya Aithiramu a Kristiano na even the cultural elders na kama hewira wa kutuika niyo like the conscience of the society kuhaririria uthamaki koguo andu acio ri andu thirikari kama umeona imefika mwisho no ndaigwa andu makiwa enough then no he andu aria Ngai akite atia athurite nigetha matuhe direction koguo waigire ona uhoro ni ukinyagira kuria ofisi nene mkiona kila kitu imeumana tafuta watu wanaitwa Ekima kana waumini wana wameshikana Waislamu wa Kristo na watu wa the cultural groups all right ndikwenda gukurenga niwe waragia ta nona tha waragia ta tha uthiete neguo ere karibu sana feedback was okay Friday how is Friday for you shwe goka Friday toka shoot Thursday goka Friday how ne hega Friday is okay yes nda kuririo go mbere ya mwiro ni gethereria shwe iriaga
Neguo ndakambie kunjuria kai kurathi atia hau ni hega niturecemanagia wa gatano Friday ni wa gatano producer niturecemanagia Friday na no wega tugie na group ya WhatsApp ya andũ arĩa mendete show ĩno link ya hau mwena wa comment section you can join us no wagĩtwandĩkĩra kĩrĩa ũkwenda tũkorwo tũgĩkũrehera. Friday is locked now. Back to you. Nĩ twaririe haha atukeria horo wa influence ya westerners maũndũ-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ na tukeria nginya ma atongoria itu mathia gwĩkithio rituals cia andũ acio neguo ana kũu na tũgĩkĩaria na nĩ twatire wega niĩ nguona ta twatirire no ndarora comment no he mũndũ augire haya he kĩndũ eko expectaga which no wega andũ matiendaga gũkĩrĩkia indo ciothe kosa he thimo warĩkĩrĩirie nayo wamĩkire atia ndaugire atia he thimo warĩkĩrĩirie nayo na nĩ ngoragwo nĩ njugaga maũndũ maingĩ haha nĩ akũmĩona na ndicoka kũnyita ũrĩa njugire no ndiramĩona show ĩno haha na ngarora. Let me see if we have a question. Hey. All right. Okĩroraga rĩ niĩ hakwa tondũ ona tiga reaction iyo ĩtũmĩtwo rĩ I've also received phone calls na kĩrĩa kĩmaketie mũno nĩ andũ mahũrĩire thimũ mara confirm maũndũ maigana ona twarĩtie rĩu he harĩ o mũthuri na nĩ ndagĩtarĩ though Gerard so na nĩ mũĩ na mũndũ ũcio onake he nĩ akoretwo agĩtwarana na ũhoro wa thirikari na nginya nĩ interacted na athũngũ arĩa mokaga Kenya to ambassadors from Korea, Britain na nĩma agĩconfirm athikĩrĩria show yo akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩma tondũ ndiarika nĩ mwaka ũrĩkũ nĩ macemania nĩ maikarire thĩ handũ na ambassador wa Britain during that time na akĩmoria who do you think will be the next president hĩndĩ ya Moi kumbe acio rĩ hĩndĩ ĩyo ya Moi rĩ athũngũ a Britain rĩ already nĩ ma spotete Uhuru na makambia kũmũthondeka nĩgetha agatake over no rĩu rĩ nona ndaroka ũguo nĩ arathiĩ handũ okorwo nĩ kũrĩa Windsor Hotel kana kũrĩa acemania na Kenya nĩ akũmoria no mũgathura koguo nĩ mambaga kũngatha koguo ũrĩa tũigaga rĩ koguo to kũrora no ũngĩmathikĩrĩria nĩ mendaga nginya kwamba kũmenya andũ ground ũrĩa ikarĩte nĩguo ndĩracokire kũmenya na to nĩ andũ igana ona mangĩrĩte atĩ they have been kĩrĩa nĩ morĩtio korio no mũrona to gũthurwo na nĩgetha maigua ground ũrĩa hana rĩ makamenya then we can focus on this one. Yes wow rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩtwatirihirie ũcio wa influence ya andũ arĩa na gũkũ bũrũri-inĩ witũ no tuge hau nĩ twatiga ona gũtiga tũtingĩtirire ha mũno tondũ nona ta thaa ici tũraria thaa ici rĩ wa Munyoro nĩ thamĩte America thaa ici wa Munyoro kwa America nĩguo ngĩenda gũthiĩ wa Munyoro haicire ndege. What do you think of it by the way icera rĩu ũrarĩona na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ hakwa no njuge nĩ icera rĩega no ngũrĩona in a different way than maybe andũ aingĩ arĩa mangĩrĩona tondũ ta rĩu nĩ ndaiguaga ona ndĩ na kũrĩa America ũkaigua some pastors kana aini nĩ maima gũkũ Kenya mathiĩ America na wathi magacoka gũkũ makenete merĩte andũ tũrarĩ America but niĩ hakwa especially ma pastor maingĩ na acio aini rĩ the only difference no gũkorwo nĩ mahaicire ndege otherwise gũtirĩ America mekire atĩa mathire nĩ ta ume Mũrang'a ũthiĩ ũgacerere andũ na ndarũa Kirereshwa kana na kũrĩa Kilimani leafy suburbs yes no nai tondũ ona maima gũkũ rĩ ona mathiĩ America rĩ they go to meet their fellow Kenyans nĩo makoma mainvitĩte na magagabanga ũrĩa kĩrĩa magacera kũndũ kũingĩ no hatirĩ handũ macemanagia na people of that country so ngeciria ona icera rĩrĩ rĩa Munyoro rĩ nĩ rĩa gũthiĩ commit of course wa followers they meet and greet na Kenyans na Kenyans which is very good tondũ nĩ kuonania nĩma harĩa tũrĩ rĩ nĩ tũrebatara ithuothe
no gacoka ngona atiriri Ngai nĩ ekaga maũndũ in a very mysterious way. Okay. Tondũ it is not a coincidence ati akinya hĩndĩ ĩrĩa nake Trump arakoretwo eta ma president maigana ona gacimana ma Africa. Okay. Etete unau. Okay. Ndokorora. Okay, sawa. Tuko no meho no na ta muthenya wa ira ri ndionia mundu ura postete akauga he president wa niliona wishi ndanyitete wega no president ucio aria ri President Trump kindu kia mbere aramuririe hi uthomeire githunguku nie ndie ndaigua mundu muiru wale ngeka ne Bulgaria one of the African countries aramwira hi your English is super. Okay. Ndio ndari gwatirire yani andu aitũ irũrĩ nĩho tũraenda kuga hau rĩ nĩtũkuagwo wana tũkĩmwendithĩria wega niĩ no ndĩrona icera rĩu na njĩra ĩngĩ no ndikwamba kũmĩdisclose thaa ici. Okay. Ũhoro ndũkanahinge ngetwo mũnabi. Okay. Atirĩ ũru but did I just wega but harĩ ũndũ ndĩrarĩona maybe in the upcoming show I will speak about it. Rĩu rĩ ũmũthĩ kwĩharĩirie twarĩrie kĩ? Rĩu rĩ nĩtũrona bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũhanĩte na nĩta gwakanĩte mwaki ona show ĩrĩa twarĩ nayo yarĩ before the Sabasaba. Now we are in the aftermath of Sabasaba. Na kĩrĩa kĩramakia andũ nĩ rĩrĩ hĩndĩ ya thirikari ĩraumĩra gũka kwaria rĩ handũ wa ona kwamba gũka kũigua gwĩcokera na kũrira atĩ he mĩoyo yũrĩte rĩ tũrona ta haragĩa mbara like now they are creating some new monsters. Yes, which are like now the opposition. Koguo rĩu na tũkona the president handũ wa kũrora focus on the issue ĩrĩa ĩho arafocus na andũ particular people akameta these kakuns nĩo marageria nginya kũmoverthrow na kĩ gwĩciria hau according to me nĩ tarĩ kũ divert nĩ kũrehe back tondũ wamenya bũrũri wa Kenya rĩ na siasa cia Kenya cikoretwo cigĩ prosper through kĩndũ gĩtagwo tribal lines. Yeah. So the moment ũngĩheria tribal rĩu ũmenye we nĩweka atĩa nĩ wathira na ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ and I wish thĩinĩ wa ũmũthĩ to dwell na phrase ĩno nĩ ya youth maugaga nĩkĩ the Gen Z how to define Gen Z hega post gĩa kugaga atĩrĩrĩ Gen Z is rising without tribal slogan atĩ gũtirĩ kĩ slogan ya tribe kabira without party colors atĩ tũtikuga ithuĩ tũrĩa rangi ũyũ tũrĩa tuonaga hĩndĩ tũkona red tũkona yellow tũkona orange tũkamenya ũguo. So these young people they have no tribal slogan, they have no party colors and without political gods. Yes. So wehereti icio rĩ no tio makiuga they are leaderless, partyless and tribeless. So gonna if our president and the government would see those things matige kuona hingo ciothe Munyoro na Kalonzo nake ma focus na maundu macio. I think how niho mekuhona tondu they are fighting the wrong battle. Na riu ni ndarora maundu maya spiritually ri nake ngaririkana ciugo ciaretio in the year 1933 na ngoda guquote a father ale consolata nona missionary cia mokire nona miakio ti aira 1933 father ucio oka ri ni akorire andu guku Africa mbere metagwo pagans na maundu mothe ma andu iruriki ni pagans no we ni agire na pagans metagwo pagans kana o father no mama brandire pagans okay pagan no pagan no oiga kĩũria kĩega mũno who is a pagan? A pagan nĩ mũndũ ũtetĩkĩtie ehe reke ndore okay rora tũgũthiĩ na rĩrĩ no rĩu kuona definition ya na system ya fact no worries at least it will shed some light. Yes Pagans a pagan generally refers to someone who follows a polytheistic or pantheistic nature worshipping religion or someone who is not Christian, Jewish or Muslim. Yes. Ndio no yatohe kiria
Ati paganism is a term used in the 4th century by early Christians for people in Roman Empire who practiced polytheism or ethnic all right. Magito brad pagan. Toni twagetikitio na ithu. Niĩ na ngoda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Na kaja nona ibuku rĩrarĩ horo wake. European paganism. Nikio ndari gũkĩũria kĩu wake, you are very inspired. European paganism. Oh yes. Mũthuri ũcio nĩ definition, nĩ ekĩrĩte definition the best ya paganism. Akauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ kũrĩa Europe ambirie gũthiĩ gũtwara gũcera kũrĩa kũngĩ-rĩ, athiĩ akoraga andũ ta me gĩcagi. Kũu no torĩa mũndũ andũ a taũni gũkũ Kenya-rĩ mathiaga makora andũ na kũrĩa Ndũndũri na kũrĩa kũngĩ-rĩ makameta inyuĩ mũrĩ andũ a kĩ? Andũ a gĩcagi. Andũ a gĩcagi. Koguo rĩtwa pagan-rĩ nĩ ũcagi. Originally ũgĩcagi. It had nothing to do with dini. Koguo nĩeretheire tondũ rĩtwa rĩu-rĩ nĩ kuma rĩtwa paganus, nĩ rĩrĩa Kĩlatini. Paganius, na opposite ya paganius nĩ kĩ? Albanius. To mean urban. Wa gĩcagi na wa kĩ? Na wa Nairobi. Rĩu koguo-rĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuokire tũgĩtwo pagans-rĩ nĩma twarĩ kĩ? Twarĩ andũ a gĩcagi. No rĩu kĩrĩa mahĩtia marĩa twekire-rĩ nĩ twathomithirio tũkĩamũkĩra na tũgĩtua na ithuĩ tũgĩtua rĩu atĩ na tukioya rĩu definition ĩno yarehwo nĩ mũthũngũ ekĩrwo dictionary atĩ nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. No ngwendaga kuga to athũngũ othe marĩ oru. Tuhe amwe ta rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa father ũyũ wĩtagwo Petro Benedetto 1933. Augire atĩrĩrĩ, augire when European paganism come to our land, according to hĩndĩ ĩyo ya Kikuyu community, you shall all weep. Atĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Ndũngĩamũ gĩtranslate kĩrĩa atĩ rĩrĩa ũcenji wa rũraya ũgoka gũkũ kwanyu inyuĩ nĩ kũrĩra mũkarĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũcenji wa rũraya ũgoka gũkũ kwanyu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩra mũkarĩra. According to rĩu ũrĩa wandĩkĩte mũthuri ũcio wandĩkĩte ibuku rĩu-rĩ nĩageretie kuonania mocenji macio mothe, akarehe ũhoro akauga mũthũngũ okire na mathandũkũ ta mana. Rĩu maũndũ marĩa tũrehire amekĩrĩte into 4 categories. Akaiga rĩa mbere nĩ ũhoro wa intellectual, gũtũrehera kĩ? Gĩthomo. Which agakiuga nĩ wega ona gũtuĩka thaa ici-rĩ nĩgetha nĩkĩo hau nĩho ndĩrenda to base ourselves thĩinĩ wa topic ya ũmũthĩ-rĩ, tondũ aciari aitũ-rĩ na andũ a generation ĩyo ya tene-rĩ nĩ moire gĩthomo kĩrĩa marehirwo nĩ mũthũngũ very nice, na nĩkĩo they were ready to do everything, nginya kwendia indo ciao, ng'ombe, mĩgũnda na kĩ, nĩgetha mũndũ ake atĩa athome. Twareherwo nĩ kĩ? Nĩ mũthũngũ. Nĩ wanyita kĩndũ gĩa kerĩ-rĩ mũthũngũ okire nakĩo-rĩ nĩ ũhoro wa material, indo. Ndagĩũkire rĩu na indo, nguo, ndege, maũndũ macio mothe. No hakwa-rĩ nona koguo na nĩkĩo thaa ici hĩndĩ ĩyo tũrona andũ maraumĩra kuga atĩ tũcoke magomano ma njĩra, tũcokie rũĩ mũkaro-rĩ, ũkona he andũ angĩ na hau nĩ ndĩmaiguagĩra tha mũndũ wothe wĩci ũkona meciria macio atĩ ũrenda gũtũcokia kũrĩa andũ aitũ mekĩraga njũa, mahuhaga coro na kĩ, makagia mwaki na tũmĩtĩ gwĩka atĩ ũrenda gũtũcokia hau. Ngauga atĩrĩrĩ, yani mũndũ ta ũcio-rĩ ndoĩ atĩ ũgĩ-rĩ umaga kwĩ Ngai, ndũmire kwĩ mũthũngũ. Tokorwo na mũthũngũ ndokire-rĩ ona tũngĩrĩ na more knowledge. Tondũ rĩu nona gĩthomo gĩkĩ atũreheire-rĩ mbere gĩtiarĩ gĩa gũtũteithia mũno, tondũ ona nĩguo ndĩracokire kũrealize ona gĩthomo kĩrĩa tũreheire-rĩ mĩaka engaging-rĩ ya hakiri cia mũndũ mũirũ-rĩ maugĩte mũndũ mũirũ agĩrĩirwo nĩ gũthomithio nginya harĩa mũthũngũ wa 7 years angĩkinya. Ũngĩkĩria mũndũ mũirũ hau mũtwe nĩ weka atĩa? Wathũka. So that was the second. Ya gatatũ-rĩ ithandũkũ rĩa ihũrĩte rĩarĩ na Bible, Bibilia na kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo rĩu missionaries makĩũthi. Nona rĩu
that's still older generation nä ä tä kä tie må no na ndä ngä enda kå igua må ndå rahå ra nakä na Bible tarä nä njå ona ndä aratakwa na tå kä arangio å guo nä maikaraga makä ndirikanagia they quote this verse and this verse and this verse no rä u niä hakwa nä tondå wa kå rä a ngereire rä through the Roman formation kana Catholic rä nä tå thomaga Bible in a different way tito rä u ingä Protestants mathomaga tondå Protestants mambagä rä rio kwä rwo the Bible is the word of God no rä u thä inä wa Catholic na hau nä ho tiganu rä the Bible is not the word of God the Bible is a library of many books some of those books are just stories imwe nä ng'ano cia marimå imwe nä history imwe nä rhetorics no nai imwe nä prophetic but the Bible contain the word of God onyita indo icio cierä må rä ngä Protestant athomithätio Bible wahingå ra å guo kä rä a gä othe wona nä word of God no nake the Catholic they are very keen hĩndĩ ya othe marathoma Bible because the Bible contain the word of God but it's not the whole to he kũndũ kũngĩ ũngĩkora no ng'ano so that is it na koguo rĩ nona rĩu haha nĩtwagĩkĩra Bible nayo yakana rĩ the box yakana rĩ na ndĩrenda tũgĩcirora icio rĩ tũkarora concept ya indo icio kwĩ the older generation na the younger generation na nĩkĩo tuone mbara ĩno rĩ ĩrauma kũ tondũ haha nĩho tũkuona solution ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kana nĩ tũgũkinyia 2027 kana tamu nĩ gwĩka atĩa kana nĩ gwĩka atĩa kana nĩ tũgũkinyia 2027 either kana gũkinya 27 the other option nĩ we have no other option constitutionally bũrũri wa Kenya nĩ wa Ngai na Ngai no eke ũndũ no weke no ru mau nĩ ma Ngai ko tũrĩ gatirĩrĩ no tũtikwaria haha nĩtũgũchanjwo ta terrorist machanjwo ta terrorist kindly sawa okay koguo rĩ nĩkĩo ndĩrĩ gatirĩrĩ tũkĩũrie hĩndĩ andũ mambia kwaria ũhoro wa siasa na nĩ makinya rĩu handũ it is all politics na wakĩgweta ũhoro wa constitution nĩgetha twĩũrie the view the older generation na generation the fourth one nio arameta the Pandora box nayo nĩ arameta rĩrĩ rĩu kũringana na mũthũngũ ũrĩa okire box ĩyo yahithĩtwo maũndũ maingĩ ketuga nĩ ta immoralities okorwo nĩ ũhoro wa prostitution ihithanĩtio kũu ũhoro wa prostitution ũhoro wa ndawa ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ mega no twakĩreheirwo na nĩguo one of the good example ndathoma ũhoro ũcio ũramakirie mũno rĩ nĩ atĩ mbere mũthũngũ atanoka andũ aitũ nĩ marĩ na geta kamnyweso they had a nice drink no tweta mũratina kana arĩa angĩ Kalenjin nĩ marĩ nao Baruya nĩ marĩ nao ciao no mũthũngũ kĩndũ kĩa mbere augire those things are very evil icio nĩ kĩndũ kĩũru mũno no na mũndũ wothe angĩonekire agĩthondeka ona nĩ kũingatwo ingatagwo akaingatwo kanitha in the society no na aim yao nĩgetha meherie icio rĩ matũrehere ciao the brand is iria tũkĩũĩ so it was a way of no andũ acio ti andũ ega mũkehererio mũratina mũkareherwo whisky te imagine mũratina ũrĩa natural whisky wĩna nyamũ ciao mũkerwo mũtikarute magongona nĩguo ono mararuta na magacoka kĩu maramwe na magakĩbase na Bible nĩguo Bible ĩrĩa marehire nĩkĩo ndakora indo ici cinya rĩ ũcio wacigua rĩ kwĩ a young person nĩ egũcioya tondũ nĩkĩo we wahota gũcinyita na ihenya ũguo no rĩngĩ he mũthikĩrĩria wa benefitire kuma kũrĩ icio a benefitire kuma gĩthomo kĩa mũthũngũ indo nginya importa kũrĩa England ngari icio kana ona we Bible okĩra ũguo ĩkoragwo haha muto-inĩ in the pillow atĩ hingo ciothe ikaraga gĩkatĩa Ngai amwaragĩria through the Bible atĩka thaa ici ndĩkũgĩte na another great tool ĩyo nĩrĩũka ĩretwo mwaki wa kĩnarĩ nĩ ndũ ĩyo nayo mwaki wa kĩnarĩ nĩ another voice tondũ nĩũĩ Ngai rĩ kuma kĩambĩrĩria tũthoma thĩinĩ wa Bible nĩ aragia na andũ with different in different ways hĩndĩ aragia through
through rege ruhuho through environment rege mahiga tuna nginya ririe mutha through the burning bush na nginya hende tuigua nginya nyamo ne cireka atia ne ciraria mundu wa comment uga I like this father murehe maita maingima. Thank you. So oria Ngai akoretwo akiaria na andu so today andu makoria atiriri Ngai angienda kwaria na andu ri which is the best means ne tuonete that everybody had hothe wathia is on the phone so can we limit God from speaking through the phone? He can, of course. He can, and he's doing it. Riu ri otoria andu amarehete nyamu ageretwo Meta AI oramiuria undu yothe hena riu another app na ne app na nginya ndere thini wa Play Store ona andu mararigwo yumite ko iretwo uguo kinari my point is ate Ngai ni athia na mbere akiaragia thuruguragiria andu uhoro wake o mundu ni ari njira ria kagate aguragirio niyo na koguo ri ngona kwa hinda riri Ngai ni araria na andu through many other means na tokorwo tha ici ri the voice ya Ngai iragerera to the young people koguo ni wega tuona andu acio magithie barabara ri magika uria mareka ri tutige kwika atia kumaignore na njoke njuge atiriri ni turonire nigihoto kugite this is a show after Sabasaba na uria kuragithire turona andu aingi no marakua na tukeuria atiriri thakame no ri kira ndekana eigana atia ni itikire muno ya koguo na niho hau tukeuria tucokete thakame gaitiko guo twacoka tukona munene wa bururi agiuka handu wa kwamba kuga tuhorohie tuiguane ona baba ni arakiria nduru maikare the maranirie ri ni guka na maruru na kuga riu riu na borithi muthikiririe wega mundu oka kuhana taramutisha mwiki atia murathe maguru na riu ukarigwo do you think andu aya anini ni megwitigira aiko ni andu no iguire nginya ni marabuku moshari na koguo ni no njire our president gukana maruru macio ri na kiri gutiguteithia tondu uhoro wa Ngai the will of God must do what must prevail. Must prevail na gacoka ni aheka undu kega aragwetire riu agikondem andu a opposition na mahana tari marenda kumuruta ya hinya nginya marambia kuga tutigweterera 2027 is too far ni aragwetire wega muno raiga atiriri ikatiba the country is a republic na nireke katiba na koguo maundu ma the change of power no makatweterere ki mahinda makinya constitutionally kana 2027 kana legally no hakwa ri haha ujitikiria gwete atiriri Ngai ni andeithĩtie in a very special way na akahuthira andu tondu last year had the impeachment ya the former DP Rigathi Gachagua ni twahotire guikara thi na the constitutional lawyers in Kenya matongoretio ni Kive Muigai na tugithondeka one of the petition ya kesi iyo na yari uhoro wa the voter hindi ria voter athire anengerirwo karatathi karia ga president ri mundu wothe wathurire UDA ekirire tiki athurire andu igana andu eri no njirite last time I remember ukinjira atiriri ati mundu tutiekoraga vote ya munene na ya munini wake yothe yari hamwe yothe yari vote imwe koguo weri aikorwo we mwiroreri nwa thurire Kenya Kwanza government ri waheire andu eri ki wira na andu awamerire murute wira o ndamuhe wira miaka 5 none nyitai ko murute wega thutha wa miaka 5 ri niguo ngamenya kana ni ngamuongerera kana ni ngamweheria no riu ri in between andu aya mari eri ri ni mathi handu marega gwika atia kuiguithania umwe ri eheria uyu ungi no ucio wa mweheria tu wa mwandiki koguo mwiroreri ni turona uria bururi witu uthiete na nduri handu hega ni hakinyite handu andu mambia kwirana enough is enough
no riu no muhaka tugerere through the constitutional way kana legal way, legal means. Na niho ndakorwo ngikwerethera njira icio ciothe ni njega na ni tukuhoya Ngai atuonie atuonie njira. Na hau niho ngugwetaga ati mweri utanathira ri kwina cira we kuria gwi Chief Justice wa kugeria kuria mundu ria waheire andu aya wira ri kuma evaluate ni ona wandika mundu wira no ikara ukiroraga wira uria araruta nigetha kugie na ihinda voters meuria atiriri andu aya twaheire wira ri no maratutwarithia koguo it's upon the employer ko decide kana mundu ni aguthie ni akurekia contract yake kana no eke atia no amekanje. Na niho hau gwiciragia ndoka ri ngeuria andu aya the older generation ri omoe just one way ya kweheria niyo through the vote. No nona na youth ri ni maroka na githuri nita marenda kuruta thirikari na hinya, which is also not good. Na nikio tuonete oria marathi na mbere no go turarus very many young people. Ko gwiciri kiuria kiria tungeuria na muthenya wa muthe na twire Ngai atuteithie ri ni youth ri mekumenya atia kana tukumahoera magie na patience meterere nginya 2027 ekire kigoda kuria to no ari horo wa mayuthi njirigite kwaria na maitu maitu ni tuhende twirigite nake haha gacu aya ni okaga kunjerera hindi no ndahurwo bara muno ni arari guku riu ri kiuria gakwa giko kiriri you know ni turona kwina horo wa aciari tumarauga atiriri aciari tumarona bare no ifururi-ini ri omwe ni arutu na gacagwa no niguo moe aingi aingi niguo moe but here comes our generation. There is a way we are viewing things differently. Riu ri ni ndu wa mundu uria urerorera ri na horo tukigeria kurora deep what is really happening to dijwa mutongoria wa bururi ni mutukanire niguo ona kendo ni kikireka ati bururi already no atwira na ni horu thina wothe uri thina ugumeire hau na nikio kuma hinda twambiriirie ri twambirie kwiuria u ni muti turona ni kumoroma no riu andu marageria tari guitiriria mai na kana kuhaka mahuti rangi no muri ni wekete atia ina ma ni murenge muri ni murenge tondu gwiciria message ya yago ni gukorwo yumite na niyo nginya mundu ta riu president arageria kurira na nikio ararehe horo wa the former deputy na group yo yake nigetha orire the fact that ihinda ria revolution nere kwatea nere kinyu na re nere Ngai gwiciria for almost 2-3 years tuigwete nginya hunjia makiuga it's revival no ndo tucokerete na nejo ona andu aingi oria wikite nao show aria moka guku that is the topic oroso de muhe muno ati uthamaki wa Ngai ni ureka atia ni urehanda ku maundu ma mothe turona ri there are signs cia kwihanda gwake kwa uthamaki ucio wa Ngai na one of the most critical thing nikiria kwa noria kiuria very deep na ojetikirie turore all those signs kana pointers icio ciratuonia ati uthamaki uyu ri wa Ngai ri ni uroka in a very peaceful way kugo tweherie horo wa maandamano horo wa overthrow waku wa military tweherie tuuria atiri ni pointer iriko cio Ngai araturehera maitho-ini maitu no tutireka atia tutiraciona tondu ni turaiguire inegene rinene ria kanitha irako State House na andu makauga nake akarugama akauga niyo hata shetani akasirike itafanya nini nitajenga na ukeuria saitani haha no tondu na andu aria muno mararega horo ucio ri na itwahunjia na ma bishops koguo ri ngauga that is one of the pointer ati already hindi egwaka igongona no igwa kanitha kigongona waka kigongona hau ri nitawa like nitaweheria the authority ria koretwo thini wa that house that home koguo ni ngeciria atiriri tokorwo Ngai ni arahariria uthamaki in another land not here
in another land. It can still be here in Kenya. Kero tutaithia. Ni. Riu kwenda kwira mwiroreri atia? Ndaika ciaku ndake ona ciathira. Sio mothe nĩ ciathira na ihenya mũno. Atende nĩgetha tũke rĩngĩ. Anyway, mwĩroreri niĩ ndakena na reke njuge twĩna wĩra special andũ arĩa moĩ Ngai na arĩa mahingũrĩte matũ mao the inner ears nĩgetha Ngai ahote kũmarĩria na nĩgetha tutige gũthikĩrĩria tu these political noises. Tũrie Ngai arenda atĩa tondũ Ngai ena mũbango mũnene nena anja na anja ĩno rĩ no mũhaka tũthikanĩrĩrie hau njuge ciugo cia baba twĩke atĩa tuge kosa arahũthĩrire kiugo intergenerational conclave. Mũigua wa conclave nĩ kĩ? Conclave nĩ handũ andũ makehingĩra ona hatirĩ nginya kũrĩa nginya mume na solution mũthikanĩrĩrie. Ngwĩciria harĩa tu thĩna ũgũka nĩ andũ arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa conclave. Akorwo nĩ andũ arĩa tene matũraga maragia maingĩria cio mathĩna no marĩa rĩ. So I wish thirikari no ĩrehe complete new people ona tũtarĩ tuona tondũ andũ arĩa ũraigua Ngai nĩ arĩtie nao tarĩu andũ arĩa tũiguaga nginya thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa TikTok kana kĩ mena message ya bũrũri ta nĩ metwo tondũ thaa ici nĩ tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai mũgambo wa andũ. Oh yes. Wow, ndiagikena. Riu nĩ gũtiriha. Nĩguo. Na mwĩroreri nĩ ũgĩtwĩra ũrĩa twagĩthiĩ show-inĩ. No wega ũgĩtwe feedback mwena wa comment section. Nĩguo. Nĩnjĩtagwo Mũheha Maingĩ tuma na Father wa Igũrũ. Heka ũndũ wetigĩria. No gũkĩra mwĩroreri thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria kana maũndũ marĩa ũngĩenda twarĩ nĩgetha tũgĩũka rĩ tũgakorwo twĩ well prepared nĩgetha tũmũhe kĩrĩa kĩrathi na mbere tũtigae gũtigwo na thutha na you are free to make a call through 743 276628 na ona bana wa mahe. Oh nice, thank you so much mwĩroreri nĩtũkwendete mũno nikio tuthiao na mbere gũkũmathira ndeto niĩ ngagĩtwo Mũheha Maingĩ. Let us meet in the next show na wapenda sana. Have a good night. Gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ. Broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranĩrie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland.